naguo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũcio ũtugi na ũtana. Gucia njũng'wa tũterete. Ongerera tawa maguta. Ndeto TV-ru. Njera. Right, rĩu nĩ thaa 4 ũtukũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 36 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Twakũgeithia hwaĩ-inĩ mwega, ona twagũkũgeithia gwĩka nĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kera ya tarĩki 7 Januari mwaka wa 2025. Aguo nĩ ũhoro mũnene gũkorwo twĩ hamwe thĩinĩ wa tabarĩra ya kera. Nĩ ngũkũhutĩirie na hau kabere atĩ mũndũ ũgwĩtwo njamba ya wĩra nĩ agĩire na tũmĩhang'o o tũnini, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twamwĩtĩkĩria ambe tũtungatĩre. No ũndũ ũcio naguo agĩtũhe ona ningĩ mweke ũngĩ wa kũnyita ũgeni mũthuri wĩtagwo Hosea Kĩnuthia, ũcio ũkoragwo ahĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mwathanĩre mwega, nĩ kuga atĩ nĩ governance expert. Na ningĩ towe wika, twĩna nginyagia mũthuri wĩtagwo Mũngai wa Gĩcini, oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Gĩcini wa ODM. O erĩ nĩ marĩkĩtie kũingĩra gũkũ studio nĩ ũndũ wa direction ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩrĩa tũroiga atĩ nĩ Kenya Kwanza's lost glory, nĩ kuga atĩ riri gĩkeno na mwega ũrĩa watũraga thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza ũkĩoneka hihi kũhwererekera gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. O erĩ nĩ maingĩrĩte gũkũ studio mũthenya mwega, na ningĩ hatu 2989 nĩ tũkuona ndũmĩrĩri yaku Inooro FM thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook, ũgũtũkora twĩ live, na toguo wika thĩinĩ wa mũtambo wa YouTube wa Inooro FM, ona kuona ũgũtũkora twĩ live mũtambo-inĩ wa Instagram Inooro FM_official, na of course TikTok @Inooro FM, na ningĩ mũtambo-inĩ wa X kana Twitter nĩ gũtũkora @Inooro KE. Nĩ kuga atĩ ndũrĩ handũ na hamwe rĩthĩgĩrĩria gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku ĩtuĩke atĩ nĩ kũhĩtũka ĩtambĩte gũikio ritho. Mbere no karibu sana tũkere twĩ hamwe. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Athuri aya nĩ marĩkĩtie kũingĩra. Ndigagĩkũgeithia mũno mũthuri wĩtagwo Hosea Kĩnuthia. Ndaithĩka mũno Njũgũna. Ndũkĩrĩ oho na mwaka mwerũ. Happy New Year. Happy New Year. Nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo tukiona mwaka wa 2025. Right. Ngwĩciria no twambĩrĩrie hau na gũcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Tondũ gũtirakĩrĩ atĩ no mũhaka tũkĩone mwaka ũyũ ũkinyanĩrio na gĩthĩti kĩama kĩa Jehova. Nĩ ũhoro wa Mwathani. Koguo nĩ tũkenete mũno Njũgũna. Na ngagĩkena nĩ gũgĩtwo gũkũ kwa Inooro FM. Nĩguo. Ndĩ ageni arĩa megũkorwo makĩhingũra show cia mwaka witũ wa 2025. Koguo nĩ thengiũ mũno Njũgũna. Na ũkinyĩrie njamba ya wĩra ndũmĩrĩri atĩ tũrĩ akenu mũno. Nĩguo. Na nĩ njona mũthuri ũyũ no tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa gwĩtwo gũkũ, nĩguo tũthiĩ na mbere na gũtereta maũndũ marĩa matwĩgiĩ na megiĩ bũrũri. True. Koguo reke tũgeithie mũthikĩrĩria wothe wa Inooro FM o harĩa arĩ. Mũno no nyende mũno ngeithie athikĩrĩria a kuma kũrĩa gwitũ mwena wa Rwaka. Ũguo wambatĩte ũguo nginya Ndenderũ kũrĩa Banana, andũ a Kĩamba yothe handũ marĩ na Kĩambu yothe. Ndĩmawish happy new year. Nĩguo. Na nĩ tũgũtoria nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũhoro mũnene atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Hosea Kĩnuthia. Mũthenya wa ira ndĩreragwo atĩrĩrĩ nĩ Waihũra atĩ andũ mathuraga mũndũ ũrĩa ũmahana. Andũ a Kĩamba nĩ mũhana andũ arĩa mũthurĩte. Andũ mathuraga mũndũ ũrĩa wahoya gũthurwo na kaingĩ ũngĩrora mũno andũ arĩa marĩkia gũthurwo nĩ mathiaga ũguo magatuĩka kĩrĩa tugaga nĩ magatuĩka political cousins, na makahana nao aiki. No tũgĩthuraga ũmwe witũ, ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na tũtingĩkorwo na control nene mũno ya ũrĩa egũcoka behave twarĩkia kũmũthura. No nĩ tũthuraga ũmwe witũ, tũthuraga nĩ ma andũ mathuraga o andũ arĩa mamahana. No rĩrĩa andũ marĩkia gũthurwo arĩa mathiĩ ũguo macenjia hihi mĩthiĩre yao, mĩkĩre ya maũndũ, no maũndũ magĩkĩkaga na no maũndũ tũkĩonaga. Koguo ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma ũnjũrie kĩũria kĩu, na nĩ mũkĩũĩ wega. Hihi ngwĩciria nĩ tondũ ndakĩgweta itũra nĩ tũkĩũĩ atongoria arĩa maragĩtũtongoria, acio nĩo twĩ nao. Manathiĩ ũguo rĩmwe magakorwo magĩtwo marĩtwa mangĩ megũkorwo makĩmanyihia. Noguo tiguo tũngĩenda mũno
ta marorwo tuthi na mbere na gũgĩthũrima wĩra ũrĩa mararuta nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa score ciao gwĩciria nĩ makoretwo magĩtarĩria hihi ũrĩa makoretwo magĩka mwaka mũhĩtũku na maũndũ marĩa maratanya gwĩka no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũmarora na gũthũrima ithuĩ ũguo nĩguo kũrĩ na rĩu ihinda nĩ rĩgĩkuhĩrĩirie mũno rĩa 2027 rĩu harĩa o mũndũ ageka atĩa agatuĩrwo kũringana na mawĩko make. Great, nĩ ũhoro mũnene rĩu. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Hoso wa Kĩnuthia nĩ ũndũ wa ndereti ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Rĩu ningĩ mũthuri wĩtagwo Mũngai wa Gĩcini nĩ arĩkĩtie kũingĩra. Ndiagĩ kũgeithia mũno Gĩcini wa ODM. Happy New Year. Happy New Year to you. Inyuothe nĩ ndamũgeithia, ndageithia thikĩrĩria Inooro. Igua makĩrĩte rĩu marorete milioni 10. Ũguo nĩguo. Nĩ aingĩ. Na nĩ andũ faithful. Na nĩ moĩ gũkũ nĩko kanya kohoro. Nĩguo. No nĩ mwaka mwerũ. Wĩna maũndũ merũ. Nĩguo. Ũguo Kĩnuthia oiga nĩ tũkwendwo thayũ mũingĩ mũno bũrũri ũyũ. Nĩguo wethagwo. Thayũ nĩ expensive, nĩ ngũrũndi, ona nĩ ũgũragwo mbeca nyingĩ mũno mũno. Nĩ ũrona bilioni iria thirikari ĩno ĩrahũthĩra gũtũma thigari Haiti cikaige thayũ na tũtingĩgĩtũmana gwitũ gũtarĩ na thayũ. No nĩ twagĩtigire mwena ũmwe ũkĩhĩa, nĩ kũrĩ kũndũ tũtũra tũigua ng'ombe nĩ ciyagwo, gũtithomagwo thukuru nĩ ũrona nĩ irahingũrirwo, tũrĩ ona mathĩna maitũ, no mothe tũkanengere mwene tondũ no tũhete ũikaro na muoyo nĩ arĩa me muoyo. Ũguo ndĩrĩ o hau ngakĩgeithia andũ a kũrĩa gwitũ Ngeca nĩ magũthikagĩria mũno na maranjĩria ngũgeithie. Kũu nĩ Kiambu County na he mũthuri ũkũnjĩrĩte ngũgeithie wĩtagwo Jasper Gachunga kana Resabuan. Na mũrataguo nake nĩ ekũndũmĩte ĩtete Mesha Ng'ang'a. Anjĩra thigũkũ ndĩrathira na andũ a Moro nĩ aramahe mwĩhoko na thayũ mũingĩ tondũ hope ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ thirikari ĩno ĩgĩũka rĩrĩa yahĩtũkire yarĩ nene mũno, na thirikari ĩno thutha wa mĩaka 2 nĩ ũrona nĩ yatebethire. Rĩu ona ndĩretwo thirikari ĩretwo thibitarĩ. Nĩ ũrona andũ arĩa ĩraheo ĩkamahe ndawa na makaremwo nĩ kũnyua. Rĩu nĩ ũronire nĩ kũrĩ andũ aingĩ maraingĩrire matarĩ a kĩama kĩa KK, na tondũ ithuĩ tũrereirwo mĩciĩ gũkũ gĩcagi onawe nĩ ũĩ nĩ kũrĩ aruti a wĩra airĩtu mandĩkagwo mũciĩ magaikara mĩciĩ ĩyo mĩaka 10, mĩaka 15, mĩaka 20, ciana igaciarwo, airĩtu acio magacirora na njĩra ĩngĩ tũmetaga maid, katiguo tũmetaga mũthũngũ ametaga cura, no ithuĩ tũmetaga maid. Ndwaigua airĩtu acio nĩ marora ciana na makaiguithania na mũciĩ akahana tarereirwo kũu. Ũngĩ-compare airĩtu acio metagwo maid rĩ na thirikari ya UDA rĩ, ũmenye maid ĩ mbere. Ĩno ĩrarutire wĩra mĩaka 2 ĩraremwo, na nĩwaigua rĩu kũrĩ airĩtu a wĩra marutĩte mĩaka 10 no ũrutĩte wĩra gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ndĩ mũirĩtu ũrutĩte, mũirĩtu ũcio ena ngumo gũkĩra thirikari ĩrĩkũ tondũ he maũndũ yaremirwo. No rĩu we mũndũ witũ rĩ, ona tũkĩrĩ o hau rĩ, kũrani riko na sitting na nyũmba wagĩkũringitharia na kũrani bũrũri. Ndoiga atĩrĩrĩ nĩ examples. Tondũ he mũciĩ ũthĩnjaga mbũri, ũrĩa ũngĩ ngũkũ, ũrĩa ũngĩ mbũkũ, na ciothe no gũthĩ, ciothe no maruga, ona ndoiga no maruga. Ndaiganania atĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩraninire mĩaka ĩno mĩaka 2 na ndikuga nĩ mĩaka 2 tu arĩa matonyire thirikari-inĩ ĩyo rĩ marĩ thirikari-inĩ ĩyo ya mũgathe Uhuru. Koguo marĩ ona kĩ, marĩ ona experience. Nĩ ta headmaster, nĩ ta deputy headmaster atigĩirwo thukuru ĩraruta wĩra wega, aingĩra obici rĩ akanjia mwathanĩre ũngĩ, koguo thukuru ĩkagwa
performance ya thukuru igeka atia ikagwa ukona ati mira thukuru ri arekira kahuti na ngubi agithiko headmaster uria wari kuo mwira ya atiriri ciana ni igu haha tungika atia riu ni hau right now ni bururi witu ri tukihoya na kirira tutikumenereria na bururi uyu nduri oima hari uri tondu kwanyu gicagi ungia guthie ri kamuka karia karuga mandathi ri kari oho ni utathiaga meaning bururi uyu ni witu na nikiona andu amwe maroima opposition magathi gwika atia magathi guthondeka na nikio ukoragwo na shadow cabinet ati andu aria ni meharagiria makagia na muhiano wa thirikari nigetha mangitwo meke atia na matire na mahitio na mamwe gutire atire mahitia gwitwo toguo mutahikagu aretirwo athondeke urimi tondu gutire core business ya Kenya ni urimi gutire biashara ingi turi biashara anginyitirira wega ri oguo atunyitirire na covid ri nie ndikuona hena mahitia kinuthia ni rona hena mahitia atire na mahitia thu bururi uyu ni witu atiriri mundu gwitwo kinuthia turutie o hau thirikari ya Kenya Kwanza ni turageria kumirora na warie wayo tukorania atiriri ina titheru kari thina uriku waria bururi uyu na ihinda ria miaka iri tu thirikari ya Kenya Kwanza ikiguikana kana ikionekana kumenwo na kurario muno gatagati-ini wa muingi thirikari ria ikuo ina mweke wa kwarahuka ringi nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu hamwe na kũnyitithania na mĩario ĩrĩa yario nĩ bwana Gĩcimũ Gĩcini bũrũri ũyũ oguo wagweta nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ maingĩ mũno hihi mangĩ tũtarĩ tuona hĩndĩ ĩngĩ tondũ rĩu nĩ gwakĩrigire rĩu mwena wa thirikari nĩ arĩkũ andũ a opposition nĩ arĩkũ na gũkĩriga rĩu ngeithi ici cikoretwo rĩu cigĩthiĩ na mbere hingo ciothe na ngeithi cirathiĩ cigakinyĩra andũ aingĩ no niĩ na mwĩcirĩrie wakwa na muonere wakwa wa maũndũ rĩ ingĩgũcokia thutha hanini thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yokĩte twarithĩtie maũndũ mayo na mĩtaratara yayo na muno ũrugarĩ ũkĩmanyita harĩa mweri wa June hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ũhoro wa finance bill hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ kĩrĩa materĩgĩrĩire monire mũrũrũngano mũnene mũno wa the young generation arĩa tũreta Gen Z makiumĩra na magĩkorwo magĩbingana na maũndũ marĩa thirikari ĩreka na matiatigĩire hau nĩ maheanire mĩkana na metana matiganĩte na one of the maũndũ marĩa marutire nĩ maigire atĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari hĩndĩ ĩyo matiakinyanĩire gũkorwo magĩtwarithia bũrũri na mbere magĩtwarithia mĩtaratara ya bũrũri na makamanyitithania na mathĩna marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo makaiga andũ aya nĩ makoretwo magĩka corruption na njĩra nene mũno nĩ makoretwo magĩka ũhoro warĩ kuo wa mwĩtĩo na mwĩonanio rĩrĩa andũ arĩa angĩ marĩ na mathĩna na gũkoneka andũ aya nĩo maratũma ũkũria wa bũrũri ũkorwo ũgĩcoka na thĩ koguo gũkĩgĩa na rĩtana rĩrĩa rĩerire president abunje cabinet kana thirikari ĩrĩa arĩ nayo hĩndĩ ĩyo na agĩtarĩrio atĩrĩrĩ rehe andũ mekũhota kũruta wĩra rehe andũ competent thĩinĩ wa thirikari na nĩ kweragwo maũndũ mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa thirikari nĩ ĩrĩkũ gũgatuĩka kwĩna wagi wa mawĩra gũgatuĩka kwĩna corruption gũgatuĩka gũtirĩ na andũ arĩa mehoti competent matirĩ na wĩigĩrĩrĩku wa kũigana andũ arĩa meho matirahota gũkũria economy andũ arĩa meho matirahota gũtwarithia mĩtaratara na tabarĩra cia thirikari na mbere ũrĩa kwagĩrĩire haswa gũkinyĩria matunda ma thirikari kũrĩ mũkenya wothe kũrĩ mũndũ mwĩthĩ na mũkenya ũrĩa wĩthĩ mũno koguo rĩ maruta kĩu ta kĩrĩa kĩarĩaga thirikari ĩyo makĩra president abunje cabinet yake hĩndĩ ĩyo na president agĩathĩka rĩrĩa president arĩkirie gwathĩka ũndũ ũrĩa ũtacokire gũtwarana na matanya marĩa marĩ na andũ aya nĩ atĩrĩrĩ o andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ rĩ
nio macokire gucokio na tondu andu aya matiaiganĩire gwathie na mbere ũguo rĩ hihi president agĩciria atĩrĩrĩ inegene rĩrĩ rĩraimana na andũ arĩa marĩ mwena wa opposition na ũhoro ũyũ wa maandamano marĩa marĩ kuo ũhoro ũyũ wa gũbingana na thirikari ndwarehetwo nĩ opposition warehetwo nĩ young people warehetwo nĩ andũ a biacara warehetwo nĩ mũingĩ wa Kenya koguo rĩ niĩ ngeciria atĩrĩrĩ kĩhonia gĩa thĩna ũcio rĩ kĩarĩ president gũthikĩrĩria ũrĩa andũ maramwĩra koguo rĩ angĩkorwo maramwĩra ũhoro wa economy rĩtirathiĩ wega rĩ ndecirĩtie president egũtonya institution iria irutaga wĩra maũndũ-inĩ megiĩ economy agacaria experts kũu thĩinĩ wa institution icio kwĩna Akenya aingĩ mũno marutagĩra World Bank wĩra kwĩna Akenya aingĩ mũno marutagĩra mabengi marĩa manene wĩra kwĩna Akenya aingĩ mũno marathomithia universities magakorwo magĩthomithia ũhoro wa economy na ũhoro wa youth maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩgia andũ angĩkorwo nĩ ũhoro wa kwaga industrialization kwĩna Akenya aingĩ mũno nĩ experts of industry mena mabiacara mao mena matuka nĩ expert nĩ njorua cia wonjoria maũndũ macio mothe kwĩna experts arĩa magĩrĩire na niĩ ndecirĩtie atĩrĩrĩ atĩ president egũtonya institution ta icio agacarie ma experts kũu no president handũ ha gwĩka ũguo rĩ akĩrire kũrĩ arũnawe a siasa agĩthiĩ ona tũigĩte ndundu ya cabinet ministers ĩkoragwo ĩtarĩ ya siasa na ngwĩciria twekĩrĩte ũguo thĩinĩ wa katiba nĩgetha cabinet ministers makoragwo me technocrats makoragwo me experts makoragwo me leaders of industry makoragwo me njorua cia maũndũ matiganĩte no president rĩ akĩrire kũrĩ andũ a siasa akĩgĩra andũ a siasa akĩdoneterwo kuma mwena wa ODM rĩu nĩ tuonete nĩ athiĩte na mbere mũno agakĩra mwena arĩa marĩ mwena wa Jubilee na arĩa manyitaga mbaru president wa tene Uhuru Kenyatta arata ake akamarehe thĩinĩ wa thirikari atĩ nĩgetha mahonie maũndũ marĩa makoretwo makĩhinya Kenya niĩ ndarora ũguo rĩ ngona nĩ ta mũndũ arĩ na malaria agathiĩ akanyua ndawa cia typhoid handũ hanyua ndawa cia kana mũndũ agĩturwo nĩ mũtwe agathiĩ akanyua ndawa cia toro atĩ nĩgetha akoma arĩa okĩre mũtwe ũtigĩte kũmũtura koguo ngeciria atĩrĩrĩ kĩrĩa tũreka rĩ hihi nĩ kũrehe a temporary solution tondũ hihi ũgakĩona hihi ndarehe andũ aya hihi bũrũri nĩ ũkwamba kũhorera ũrĩa tuonire kwarehwo andũ a ODM ta kwambire kũhorera hanini no bũrũri nĩ wahana ta wahorera hanini no ndũna address kĩrĩa kiuma mũrimũ ũrĩa uma ho mũrimũ ũrĩa uma ho nĩ atĩrĩrĩ kuma na wastage thĩinĩ wa thirikari nĩ gũkwagĩte competence iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa thirikari gũtirĩ na mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũigana wa kũruta wĩra ũcio koguo rĩ ngeciria president arakiwa mathĩna ma economy agakiwa mathĩna ma employment na kũrehe njĩra ya kĩũteti kĩsiasa na ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩria nayo tiyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atĩrĩrĩ gĩcini ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ thĩinĩ wa ũteti nĩ ihinda iraya mũno nĩ tondũ twarũthĩrĩria mĩaka mĩingĩ mĩthiru na ti mĩingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa twatũraga na siasa cia Kiambu nĩ tuonire hĩndĩ ĩrĩa ciehĩrĩirie mũno gatagatĩ wa gavana Kabogo na gavana wa Ititũ gavana Kabogo onekete ta atongoretie rĩ gwacokire gũkĩingĩra rũgano rwa gwetaga Tomithi na atĩa ground ĩgĩcenjia na igarũrũka rĩmwe mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte ya thirikari ya Kenya Kwanza rĩ yaya kũhota kũhũra U-turn ĩcokie ndũgũ na mũingĩ ndikũrega mũno kana njĩtĩkĩre tondũ ona thirikari iria cianoka ona Kibaki mĩaka yake ya mbere rĩ ĩrĩa yarĩ na thĩna thĩna ũrĩa mũnene nĩ ũrokĩra nĩ atĩ president ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ thaa ici mũthamaki akoretwo mena mũthamaki ũcio ũngĩ mĩaka 10 ti ta Kibaki makorire kũgwĩte ũyũ arakorire itugĩ agakora kũrĩ andũ ega kũruta wĩra aranjia gũka nake
wakiuga ituge nakwiragwo makumbe matiri onaki atiriri ituge igutari kindu makumbe-ini no ituge taru etho ni njue miaka yaku ri ugiciarwo gwakire bara Somalia na no kuri thirikari ndithiraga ona gutari iyo yari miario thirikari ni hinya ikorwo ati ndiri na ngundu thirikari ni turiha magoti ona tuka tukiriha percentage nyinyi nikio ronire harehwo muthuri wetagwo Ndiritu Muriithi tuni uhoro wa mago na aratwira mieri 6 ri mwambe mwibange ukoiga uri uhana handu ho hingirwo account cia bengi na ki kana ukuhurwo penalty ri amnesty cio ciambe ciike atia cithire tondu mwathanire ni uracenjia ni Ruto kuoya andu a ODM ri muthuri uhe andu gugutara kanini kinuthia gatiba ndioigite tutigathurage ateti gutire mundu witagwo muteti yoigaga tutigathure katiba igakorwo ati non elected MPs tondu oneyo ya Uhuru ri na ni rakirutaga wira ri umeyari na Mbarara yari na Kinyacha Ritigiru ni yari na mundu ta Munya ona Mutai wa Kagwe mari ingi onoko mane utungimatara wega ri andu aria manathurwo ndigite non politicians tondu thi othe ri kana mawatho ma guku ri nigetha uthurwo president ri ukugera uteti-ini igacira goteti gatinge kinya na haria ukorwo wika tau Ruto arari na thirikari ino arari na weakness ka communication no riria aroire Badi now maroka marekira ki marekira urugari no ithuĩ twĩna gũkũ ithuĩ tũtiũ gwĩkĩra ũrugarĩ gĩtĩ kĩrĩa twendete mũno nĩ gĩa gũkorwo atĩ nĩ tũrenda gĩa president no arĩa nĩ marakenerera gũkorwo me thirikari-inĩ na tũgũtuĩka nĩ ithuĩ twahotete ODM no kũiywo tũiyagwo rĩ rĩu twĩkuo tuonie andũ ona ithuĩ no tũrute wĩra badie finance rĩ tũcio bedroom ya thirikari mundu etirwo wa ndairi na njiri no urekira maguta tawa koguo ithuĩ tukite na andu tukomborithĩtie players moi gwĩka atia moi kuruta wĩra andu acio mararĩ na hau kabere nĩo matoĩyo tau minister ũrĩa wĩkuo wa maĩ angĩũka haha rĩ ona angĩhingo-inĩ atangĩkĩhingũrĩrwo ona angĩthimũka river road sign etie cai rĩ nĩ ũgũikara atarĩ araheo ndoĩyo mena weakness keho ka muheanire wohoro na nĩkuo magĩrĩirwo gũcenjia ũkũnjũrĩtie ũhoro wa Kabogo na Waititu. Kabogo nĩ performaga mũno na nĩ ona nĩ acokirio thirikari-inĩ ona ri Kinyanjui ũngĩrora record yake Ndiritu Muriithi Mutahi Kagwe marokire na ũgĩ wao na matinoka thirikari-inĩ gĩciaca marokire kuruta wĩra tondu bũrũri ũyũ ona kũngĩthia atia nĩ witũ na ndũgatiga gũtuĩka witũ na nĩ ithuĩ twĩna namba ĩrĩa nene gĩkĩro kĩa Mount Kenya na gũtirĩ kĩndũ kĩrũgamagia thirikari ona kĩmwe na nĩ kwĩragwo president angĩremwo nĩ gwathana kwehanagwo mathaa maya akehithithia ũngĩ gũtirĩ irima thirikari yana mwanake ithiaga ũguo ũngĩthira neti kĩhingo-inĩ aya makiuma makaingĩra angĩ aya makiuma makaingĩra angĩ to thirikari ndĩngĩrũgama ona kĩũria gĩakwa kĩrĩ hatirĩrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩcini mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ĩtigarĩte ya thirikari ya Kenya Kwanza nginya gĩthurano gĩa 2027 rĩraiguĩka tarĩ ihinda iraya yahota kwarahũka na gũcanjamũka werũ gatagatĩ-inĩ ka maitho ma mũingĩ hau ciũria igĩrĩ wa mbere gĩciaca andũ arĩa a Mount Kenya maraigua rĩrĩa tũraria rĩ nĩ matuĩte itua na makoiga ona kũngĩthiĩ atĩa o matigacoka matigacoka Kenya Kwanza na magatua itua magacokera wega mũno na nĩ ũrona andũ amwe moiga matigacoka Kenya Kwanza maroiga mathiĩte kũ matiroiga meiri atiriri coka kirikaniro-ini ciana cia Isiraeli ri
ciagĩrĩrwo maathani rĩ mutha agĩcoka cikorie nake na ngai cia mĩhianano na ngai cia mĩhianano ona itũ na ngai cia mĩhianano tondũ rĩrĩa Uhuru athurirwo rĩ Uhuru nĩ aitĩrĩirio maguta na nĩ athire kĩrĩma-inĩ kũgĩra maathani marĩa marĩtwathaga agĩkora gũkũ ngai cia mĩhianano nĩcio nyingĩ onayo nĩcio cikuo rĩrĩa tũrĩcoka rĩ tũrĩcoka harĩa twagĩrĩire rĩ nĩho ũrĩona twacoka raini tũtarĩ for example rĩ ndaigua Rigathi akiuga twetererwo Januari na hope nĩ ya mwaka ũyũ tabotuge tutanakinya he Rigathi njũria atĩrĩrĩ harĩa twagĩrĩire rĩu nĩ ha harĩa twagĩrĩire gũtakĩrĩ ithurano ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo ndaigua woiga atĩrĩrĩ nginya tũcoke harĩa twagĩrĩire gũcoka harĩa twagĩrĩire rĩ gĩũteti nĩ kuga atĩa gĩũteti nĩ kuga wa mbere tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrorete ũũ gũcoka harĩa twagĩrĩire ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na mũgumwe right now tũtiramenya nĩkũ tũrĩ ngai nĩcio ngai mutha nĩ athire kũgĩra maathani na gũkũ twĩna ngai cia mĩhianano na no mũhaka cigakua nĩ tũgaciũraga nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro ũrĩa twagĩrĩire na niĩ ngĩũrio mũno rĩ tũngĩnyitana Mount Kenya rĩ Mount Kenya gũkorwo tũtinaruta presidential candidate tũtinaruta running mate nĩguo tũkamenyeka nĩ ithuĩ tũteke ũguo nĩ tũkuona thĩna tũngĩtia tũrũgamie Mũgĩkũyũ ũraigua ũguo tũraria no tũgwetwo nĩ tũkagayũka nĩ tũkagayũkana ona rĩu amaroiga tweterere Januari rĩ ũmenye maroka gũthondeka kĩama kĩngĩ na Mount Kenya gwĩ ciama 36 cia gĩsiasa ciama 36 andũ acio othe ũrona othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩama rĩu rĩ nĩgetha ũnjĩtĩkĩrie ngwete Rigathi rĩ onake nĩ aroka na kĩama no ũmenye nĩ ngari njerũ ĩngĩkagĩa magũrũ igĩe kĩthurwo ũguo rĩ ĩkaruma 28 ũguo tiga tũtanakinya hau twambe tũcoke rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Kĩnuthia atĩrĩrĩ Kĩnuthia harĩa twagĩrĩire hĩndĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ harĩa twagĩrĩire kũna twĩ ta andũ a kĩrĩma rĩ nĩ hatwagĩrĩire gĩũteti twĩreri-inĩ harĩa tũbatiĩ kana hihi nĩ tworire reri twĩ kũrĩa mathaka-inĩ nĩ mahuti tũrahũra nĩ wega Njũgũna na no wageithio nĩ mũthuri mũrata waku wĩtagwo Kaba Mĩano CPA John Mĩano nĩ aratũthikĩrĩria ndamugeithia tu na nĩ ndĩramenya nĩendete mũno kwarĩrĩria maũndũ maya kwanja handũ tũkũgweta ũhoro wĩgiĩ mathabu nĩnjũĩ nĩ arahĩahĩa mũno na nĩnjũĩ no egũgĩũka nĩgetha mũkorwo mũgĩcira nake itanacokia kĩũria gĩaku Njũgũna rĩ harĩ o handũ ingĩenda gũthondeka haha hagwetwo hegiĩ ũrĩa hihi tũgĩthondeka katiba njerũ twecirĩtie atĩrĩrĩ tondũ bũrũri wa Kenya rĩ ti wa ateti marĩa ika bũrũri ũyũ nĩ wa andũ othe na athondeki a katiba rĩ nĩ mecirĩtie kwandandũra space ya ũtongoria wa bũrũri nĩgetha ũtige gũkorwo tu ũrĩkoragwo na andũ arĩa me thĩinĩ wa elective politics ĩkageria kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa itĩ ici tũreta cabinet secretaries rĩ reke tũgerie citikaheagwo andũ aya me thĩinĩ wa elective politics cikorwo cigĩikarĩrwo nĩ andũ angĩ ma expert twandandũre mweke wa andũ arĩa matarĩ thĩinĩ wa elective politics ũkorwo na nĩkĩo wonire cabinet ya mbere ĩrĩa yathondekirwo nĩ President Uhuru Kenyatta yarehirwo na andũ tũtaiguĩte mbere yo thĩinĩ wa siasa-inĩ nĩ ũkũririkana andũ ta Matiang'i magĩũka marutĩtwo university makĩlecture andũ ta even governor wa Kirinyaga Anne Waigũrũ arutĩtwo treasury na akoretwo ngwĩciria akĩruta wĩra nginya na World Bank andũ aingĩ mũno marehirwo experts kuma kũndũ gũtiganĩte koguo mweke ũcio wĩho na bũrũri ũyũ ti wa ateti marĩka ũndũ ũcio ũngĩ njuge atĩrĩrĩ haha rĩu tũraria na ngwĩciria andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ bwana Gĩcini nĩ marageria mũno gũtarĩria mũfumo ũyũ mwerũ rĩu tũgĩte naguo wa thirikari nĩ ũrĩkũ ũgwĩtwo tondũ rĩu democracy ũrĩa ĩhana na ũrĩa visionĩtwo na ũrĩa tũngĩona kũndũ kũngĩ gũkoragwo na political competition nĩgetha arĩa macinda kĩama kĩrĩa gĩacinda kana coalition
igathondeka thirikari na aria mahotwo ri mathondekaga mwena ungi muno very important thiini wa democracy witagwo opposition na opposition ire igathie na mbere igathondeka maundu mayo igathondeka shadow government nigetha ihote gukorwo igithurima uria mwena wa thirikari uraruta wira koguo ri opposition ikoragwo igitwarana uguo na thirikari igakosoa thirikari igakosoa policies cia thirikari ikaongerera ideas ciayo nuguo niguo hihi twiciritie gukuhana na riu kiundu giki giukite riu tutiramenya noigua bona giciniga riu me thiini wa thirikari nio marateithia kuhonia gukiria thibitari nie ndinoiga twi thirikari-ini ndoiga twi thibitari tukirigita murwaru tu ni aregete ndawa na nikio ronire kinya ni kurethwo president ule wari hau kabere tu murimu ni unenehi na nduramenya urucini ugetwo ca thamuganja ugetwo ci hwaini ugetwo ci ukaigua taifa what riu maundu macio nimo maremete riu noigua ndeto uria arituha tondu riu ni tukwaragia uhoro wa thirikari mana ni twatuika twi thibitari uhoro ucio wina ita grey area wina kihingica tondu ni turarigwo atiriri no gukorwo agi-play the role iria o magirwo gukorwo magi-play ya opposition opposition ni nayo ikunyitirirwo no na nikio harathi uguo hakahana ta hagia na vacuum na kwagia na vacuum ri ikundi ingi tondu bururi-ini ni ngwirire to wa ateti maria ikane wa andu othe ikundi ingi ikambia kuruta mawoni mao agikorwo ni ikundi cia kidini cikambiriria kuruta mawoni mao aikorwo ni ikundi cia arutwo na icio cikanjiriria kuruta mawoni mao haswa megie gukosoa thirikari na riria makosoa thirikari ri uhoro ucio na wagirwo gukorwo ukiheo mururumo makiria ni andu aria mari thiini wa opposition no riu opposition ni irageria nginya kumacokeria aikorwo ni ya Bishop Maria tukona andu aria meguthie kumacokeria ni aria ni governor Joho na aria magirwo gukorwo mari mwena wa opposition makinyitana na migambo eno ingi yothe kurora thirikari na guthurima uria koguo ni uhoro wina confusion I think ni experiment tukire thiini wayo na ndiwe egutukinyia ha na kiria ingiririra muno ni mu Kenya uria gukorwo akirora thirikari ino no tondu riu agikorwo othe riu the political class me hamwe ni magira uyu ni magira uria ungi riu me hamwe makirutithania wira makigeria kurora murwaru uyu ngwiciria riu ni tukwaga mundu wa gugikorwo agiturorera maundu ma bururi uria marathie na mbere uyu role ya opposition na mugambo wa opposition ni uthiete ukaga na niguo uyu urageria gufulfillwo ni andu anini tureta Gen Z kuria Twitter-ini kuria social media-ini nikuo kuroka mugambo ucio the alternative voice nio marathie makaiga atiriri mutaratara uyu uretagwo andanire ndwagirire aria angi me mwena uria othe makautetera na hoya maka prosecute maundu makahuthira magoti na gukinyira uhoro ucio na ndaika ya mwisho gukonekana ati mwena wa Kenya uria ura-play opposition niguo wi right naguo riu uhoro uria ningi ugiukite wa kieha makiria opposition ino riu itu to ndikire na the political mass ni mundu kiumbe haria ri andu acio nio maroka riu gukanji uhoro wa kunyitana migwate na maundu mangi very unfortunate koguo no nyende muno ona ku appeal kuri andu aria magirirwo gukorwo magi-play role ya opposition mecokere muno na meyuria atiriri no mahetwo kura ni ya Kenya na that is an expression ya confidence kuma kuri ya Kenya ati ona no atongoria no kuringana na democracy na uria kuhana ri matiahotire gukorwo mena majority of the vote koguo magituika minority na the minority has its role to play koguo ri aiko hihi nama ni makigite na mubango na makaiguithania na thirikari reke makorwo na post election coalition matonye thiini wa thirikari wira ucio wa opposition yukirutwo ni andu angi wira ucio wa opposition woererwo ni andu angi tatwira atiriri turi hau mundu gwitwo Kinuthia itua ria thirikari ria kuhe wira uria wari governor William Kabogo uria wari governor Lee Kinyanjui uria wari governor Nderitu Muriithi uria wari governor Mwangi wa Iria ni ndumiriri hana atia iratuikania thiini wa matura ni kuga atia kuri muingi
Ngwiciria tarĩu tũngĩrora ite iria mahetwo rĩ, tarĩu kĩu Kabogo arahetwo araheirwo ti arahetwo ahetwo mũndũ ũrĩa ũrahetwo gĩtĩ kĩu mbere yake rĩ, ona ndanakorwo aruta wĩra mĩeri 3 kana mĩeri 4, tũkĩmenyekaga nĩ mũruti wĩra kana nĩ oĩ kũruta wĩra, na ngĩigua nĩ mũndũ mũthomu mũno maũndũ-inĩ megiĩ ICT na wĩna wĩigĩrĩrĩku mũnene na ũrutĩte wĩra mũno field-inĩ wa ICT, na akoneka gũkorwo ona nĩkĩo hihi akĩhetwo wĩra nĩ kuoneka njorua ya kũruta wĩra ũyũ. Rĩu ningĩ kũigua ona atarutĩte wĩra nĩ atunywo anengerwo Kabogo. Kabogo ndigũkĩmenya mũno ujuzi wake maũndũ-inĩ megiĩ ICT ũkinyĩte ha, no hihi ndikĩũĩ. Koguo rĩ, ngeciria atĩrĩrĩ, kweheria ũrĩa ũrarĩ ho rĩ, ndaneherio nĩ kũremwo nĩ wĩra, areheririo nĩ consideration cia gĩsiasa. Na nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, hau nĩho ndĩrona thirikari ĩrahĩtia, tondũ thĩna ũrĩa wĩkuo rĩ ti political, thĩna ũrĩa wĩkuo rĩ it's a performance problem. Andũ nĩ maraigua thirikari ndĩra perform, nĩ thĩna wa ũruti wa wĩra, nĩ thĩna wa ũruti wa wĩra. Koguo rĩ, thĩna wa ũruti wa wĩra rĩ, mũndũ ũrĩa niĩ ndĩraigua ũragĩrĩire makĩria kũũsolve rĩ nĩ njorua, is an expert in that field, ti mũteti. Atĩrĩrĩ Gĩcini, kũrerwo atĩrĩrĩ, andũ acio ndĩrakũgwetera maraheirwo wĩra nĩgetha mateithĩrĩrie kũnina kĩrĩa kĩretwo fever ya Gachagua thĩinĩ wa kĩrĩma. Atĩrĩrĩ, fever ya Gachagua thĩinĩ wa kĩrĩma kĩhana atĩa? Mwĩrire o rĩngĩ Gachagua ararĩ irima rĩna thuraku, aroka imũrũmĩte mũno, hĩndĩ tũramũruta agĩtũtaragĩria irima rĩu ũguo rĩhana. Ĩyo nĩyo fever. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ, kĩrĩma ũngĩthiĩ rĩu me thutha wa Gachagua, no me thutha wa Gachagua rĩ, maathani matirĩ maracoka, no wĩ namo nĩ mekũrehwo nĩ nyene, tondũ irima rĩrĩa tũrĩ, mũndũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩwe watũtwarire kĩ? Nĩwe watũtwarire irima. Rĩu niĩ kĩrĩa njetereire, na hau ndinanyita mũndũ ũrĩkũ Gachagua akĩrwo watũtwarĩte irima, tauga wega ũguo ndiranyita nĩ kuga atĩa? Ndĩroiga atĩrĩrĩ, ithe tũtiroiga Ruto ndararuta wĩra wega, thirikari ya Ruto ndĩraruta wĩra wega. Nĩkĩo waigua rĩrĩa arutagwo rĩ, kweragwo kuva ndereba, kuva makanga, makue rĩ, tondũ tiega, ti atĩ he mũndũ mwega hau othe rĩ. Mathĩna marĩa twĩna mo rĩu 90% nĩo matũrehe marĩ o erĩ. Marona atĩrĩrĩ, rĩrĩ riko nĩ rĩtogire, nĩ twambe tũingate mũndũ ũmwe, tuone ndoka nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũnyihanyiha. Ti fever kũrĩ, nĩ confusion, tondũ kĩgerio kĩrĩa Gachagua kĩmwetereire rĩ, Januari rĩ, nĩ gĩa gũbomu kĩama, nĩguo na bomu kĩama rĩ, nĩ gĩkwenda kũmoboraicwo bũrũri mũgima. Gachagua ararũmĩrĩrwo, ta rĩu angĩhaica ndege athi Mombatha, agwete ũhoro wa abduction, kĩharo nĩ kĩaiyũra, athi Kajiado, athi ona ararĩ Kakamega na kũraiyũrwo, gũtirĩ kĩndũ atũreheire. Tũramwenda nĩ mĩario ĩrĩa areka atĩa, araria bũrũri wothe, no ndatũra-address Mount Kenya thĩna witũ, kũrĩa kahũa korĩire, kũrĩa macani morĩire, kũrĩa ũrĩmi worĩire. Macio nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩma original, atĩ arĩmi nĩ mendaga gũkorwo makĩrĩhwo mbeca, no rĩu ũmathire kũheana mbeca mĩtambo-inĩ mĩkũrũ ya cukari. Ithuĩ twatigirwo wĩra witũ rĩ, nĩ kũheana kura, na tũkĩrwo Ruto oka Mount Kenya rĩ, nĩ mũcere na nyama. Twĩna thĩna mũingĩ mũno. Rĩu kĩama kĩu kuma ũrũme viva ĩno ũroiga tũwambĩta viva rĩ, na nĩ ũgũtarĩria nĩ viva ya mũthemba ũrĩkũ rĩ? Nĩ kĩrugarĩ gĩũkĩte na ngũnyitĩte tarĩ viva ĩrĩa ya mũbira wa World Cup. Viva rĩu rĩ, viva ĩno rĩ, nĩ hĩndĩ ĩgũkorwo na test, tondũ ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ mahoya tũrĩ,
na ndio unaona kinya kuri andu angi maroka makoiga ni mara support thirikari ni marahura na Gachagua kundu guku gwitu ni thai turendu nikio ndiracoka haria thutha ngoiga ithue tukwenda thayu ni muria twanagio ni ikundi cia group guku mundu agithama 5,000 mundu agicoka kuu arari 5,000 ukaigua ati na ni mwarika hindu gwakite ukaigua na guku Nyeri ndiariganiro Gachagi kau koragitwo andu 10 makarengwo mutwe andu uramenya tutikwenda gucoka na kuthutha ni ona ingiurio ri Gachagua hekiugwa roiga na agacokera muno andu aitu tukire ki na watu wa kuina wine ndaci no ri problem iri anene we ndarakira tondu angikira ri na gukira no ni thayu Uhuru arakirire miaka ino hari aroimirire areterirwo ni andu ta nyama tondu ona ru ungigutha ruhingire ri ni undu uramenya ni atia ndamina ni tukwendwo tutige siasa ici ciekuo cia mirirungano ya mathiko-ini ya uhiki-ini kanitha-ini andu mambe mahorere tondu kindu kiria kihinya Kenya nikionie tugieterera miaka ya Moi ithire 24 Kenya gutingikika githurano nuthu githurano twetagirira na nikiona muku arauga atiriri ithuĩ turamenya kuria tunie gweterera katiguo no ti tukorwo ati o muthenya tuokirari kwina andu ni marurunganire ni kugeire mucamanio waya ni kugeire mucamanio waya ni hondio ni hena thina tu naguo na ni oronie mucamanio rari kabiru-ini wi mwena ucio woka mwena ugu gakora nake Gachagua na mucamanio haya ugathie ukaigua Jubilee iria ya Kioni na wina mucamanio andu ni mararia muno ni mekwenda mahorere na manyitane maga kunyitana kayo bururi hatire tu ukagira riria twaiguithania ona tari tungirwo mikora ihaja tha ici ri tungia kuiguithania uguo turi anari ni uramenya hatire bata tondu tuguthi tuhurirwo tuhurirwo haria nja no tunginyitana tungikorwo turiega muno na ni ingiurio mahoya makwa maria manene me ngoro yakwa yoteti na giciaca no nyende kugie mucamanio mwetu former president ikare hau na Gachagua ikare haha na athuri me haha kinya matura nguru maranirie maiguithanie tutire tuona mucamanio ta ucio to ukorwo na matimenaine we ndunaigua ria andu aiga ndinoiga ni mamenaine tariu Obama tutionanagia kindu ri na tutionanaga ri tondu umwe no Obama ya America ndiroiga maikare hau no cio ikare hau kugie mahoya ma bururi nigetha ma bururi wothe kana makirima twahoera kirima ri mundu ambaga kuhagwa ke atanathi kanitha ndiroiga riu tuhoere mahuti Kenya tuhoere ruri rwitu ruikare na thayu na ndirakwira gutire thayu na ni turawetha nie kiria kiramakia ati every Saturday ati gwi kundu guthirwo we ni uronire kuria Murang'a kugite bara ni uronire Limuru ite cia plastic magana 800 ithitwo no bara igathira kwi maundu ni uronire gatia gasi ona riu ne hindi ndetikirie thirikari ni haru ino ni haru iraikirie gatia gasi kamwe tuza mata kamwe karathi gatogete hau gutire ngei kirio ni arigwo atiriri kaino ni agire mbeca cia mata borithi ngima gatia gasi ino ndonete tari kana ria mwaki ri ari toga ari karutwo thagiri-ini tondu reke ngikuire tia gasi iria twana korona cio mwena uria maandamano ona kau njaru ingiranyuire na kanua tondu hau atire wira ndiamenyire ni haru igathira kana ngithia hau gatoga getari ndogo muki ni kugaga atiriri micamanio korwo no ikorwo na thayu ri kana tutigane nayo iti tweterere tondu bururi nie njui gutire kundu thiaga na wina mahoya oguo muthuri oiga ma Gen Z no Gen Z metikire muthenya uria makerwo me register guikia kura metikire kuwa kura onao ni makanyita ite riu andu aria mataikirie kura ri ni milioni 8 aria mataikirie kura korwo mari na candidate yakwa guikia kura nio mangiari namba imwe
tondu gutiri mundu wakinyirie milioni 8 acio ni oru acio ni thina uyu urona guku tondu korwo ni mundu ni aikirie kura ni angiamenyaga ndi guku kana ndiri guku koguo ona aya andu aya anyinyi ritu marorete 70% ithu andu a miaka 60 to 18% ni guthira turathira mbura ni igiri gatatu ni mukwanju na wheelchair ucio nĩ ũhoro mũnene aborũgame ũguo mũndũ ũgĩtwo Gĩcini tondũ nake Kĩnũthia nĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ na ndĩrenda gũkũria ciũria igĩrĩ cinyitaine o hamwe itua rĩa thirikari rĩa kũheana iturwa icio ndagũtarĩria na hau mbere cikĩheana gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩa gũkorwo rĩtanyĩte kũraria uge wa Gachagua gũkũ kĩrĩma-inĩ na angĩkorwo nĩguo rĩ nĩ mekũhota ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Gachagua rĩ itua rĩa kũmweheria thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza rĩ na njĩra ĩyo ya impeachment rĩ wa mbere he ũndũ rĩagire waragania ũrĩa wagĩrĩire tondũ ngwĩciria nĩ ũhoro wekĩkire andũ oitũ othe makĩroreire nĩ twathikĩrĩirie thitango iria Gachagua thitangĩirwo tũgĩkĩona mũndũ gwĩtwo Mutuse akĩheana wĩira wake wa maũndũ marĩa ekũyagĩra Gachagua gũkorwo ekĩte na mawakiri ma Gachagua na Gachagua we mwene magĩcokia ciũria icio na maũndũ macio koguo rĩrĩa mataragĩria ũhoro ũrĩa thitango iria ici gĩthiĩ na mbere na ũhoro wa cira ũcio wa impeachment ũgĩthiĩ na mbere rĩ gũtũrehera ũhoro ũcio twĩrorere thĩinĩ wa TV rĩ matũ-invite na makĩ-invite mũingĩ wĩta jury na jury yathikĩrĩria cira rĩ onayo nĩ ĩtuaga matua mao na ngwĩciria atĩrĩrĩ na njĩra nene mũno rĩ mũingĩ wa kĩrĩma rĩ nĩ waiguire ta thitango cia Gachagua rĩ citakinyanĩire gũkorwo cigĩtindĩkĩrĩria gũkorwo agĩkwo impeachment tondũ maũndũ macio maũndũ marĩa athitangĩirwo nĩ Mutuse maingĩ mamo nĩ ahotire gũcokia na agĩhota gũtarĩria na ngwĩciria ihinda rĩu rĩa ũhoro wake wa impeachment rĩ nĩ ahotire mũno kwĩendia kũrĩ andũ a kĩrĩma tondũ ona merire atĩrĩrĩ thitango ici rĩ niĩ ona nĩ inyuĩ ngoretwo ngĩtete na maũndũ marĩa nĩ kũratuĩka maramũtindĩkĩrĩria impeachment rĩ nĩ haha kũratuĩka nĩ aretia share ya andũ a kĩrĩma nĩ haha kũratuĩka nĩ araiga andũ na nĩ ahotire gũtarĩria rũgano rũu wega akĩhota gũkorwo the star of that narrative na akĩrehe ũndũ ũyũ ũgĩtuĩka atĩrĩrĩ ũgĩtuĩka ona ti Gachagua ũraingatwo thĩinĩ wa thirikari nĩ kĩrĩma kĩraingatwo thĩinĩ wa thirikari nĩ arehire ũndũ ũcio na nĩkĩo ũkũigua tukiuga atĩ kwĩna fever thĩinĩ wa kĩrĩma na ũkaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu kĩrĩma nĩ kĩeherete thĩinĩ wa thirikari na ona Bwana Gĩcini nĩ etĩkĩra atĩ andũ a kĩrĩma nĩ maraiga o nĩ meherete na kũu matigacoka koguo rĩ nĩgetha tũkinye hau rĩ maũndũ macio nĩmo matũkinyanĩirie hau rĩu rĩ thutha ũyũ rĩ ngwĩciria rĩu kũgeria kuona marakara ma kĩrĩma nĩ matuĩkire escalated tũkũririkana president agĩthiĩ kũrĩa Embu na akaugĩrĩrio na ũhoro ũcio ũkahana ta ũtuĩkire hostile mũno ngwĩciria gũkĩona hihi impact ya Gachagua ũrĩa ethire rĩ nĩkĩona andũ aya marakinyitĩrĩire matoĩkaine mareirwo mbai mweherere itĩ ici mũrambĩte gũikara nĩgetha tũgerie gũcihe na ũkona cikĩheanwo very strategically gĩkaheanwo gĩtĩ gĩa gũkũ Kiambu gĩkaheanwo gĩtĩ kũrĩa Nyĩrĩ gũkaheanwo gĩtĩ kũrĩa Mũrang'a kĩrĩa kĩaheirwo Kembi gũkaheanwo gĩtĩ kũrĩa Nyandarua ũguo kũheana strategically kũgeria kũrehe kĩrĩma ngwĩciria atĩrĩrĩ thirikari ĩno one of the mistakes niĩ hakwa nyonaga ĩgĩka rĩ nĩ kũgeria mũno gwĩciria ũhoro wa winning the next election gwĩbangĩra gĩthurano kĩu kĩngĩ na mageciria atĩrĩrĩ atĩ magacinda gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ nao
no makarega kuona atiriri ati gucinda githurano kiria kingiri muingi wa Kenya kiria ukametia ni scorecard ukamera atiriri ni kuri ciraniro mwatariirie ni kuri uria mwaigire ati mugwikira mama mboga ni kuri wira uria mundu wa bodaboda afatie kurutirwo ni kuri mutaratara uria mwetire bottom up ati andu aria methe ni mukumateithia kwa babatira. Icio nicio ciuria iria cigakorwo igicokio ni Kenya Kwanza kumana kwi muingi wa Kenya. Na Kenya Kwanza handu ha address promises iria maheanire kuri andu manifesto yao iria marutire kuri andu a Kenya marageria kuhuthira njira ya wara wa siasa kugeria kuhoreria andu na kugeria kwira andu riu tunyitanite ono ithuĩ tukoya turoakĩoya thirikari hindi iyo ingi twita Kenya Kwanza niguo twike atia angikorwo ihinda riri twinayo moko-ini ri tutiraruta wira uria wagiriire ni kurutwo. Koguo ri ni no nyende ku advice mwena wa Kenya Kwanza ni mambe maherie obsession ya 2027 na mathabu macio moria makahota na 2027 mamaige kando ihinda riri kuri ona mweke wao wa gucoka kuri Beruka megurie kiurio na twi nawe nditwe host Gachagua thirikari-ini ri ni ira performaga ona kiuria kinene muno ni kiria ingikuria ri ni riu abocokie giakwa na ni kiuria gicokagio na kingi ni no ucokie na kingi na ni kiroka riu eherete thirikari-ini ri ni kura performwo barabara cia mau ni icokete bei ya iria ni ambatirite thogora wa muturire ni ugwite Akenya ni matigite kiriro kiao. Koguo ri tikabangira agikarire hau tondu ni agithuritwo ni Akenya magagicokia kiuria me hamwe gukira kuigirirwo blame ati hihi thirikari yaregaga gu perform tondu Gachagua ri hoi nehera indo icio uragweta ri Gachagua thirikari-ini ri ni irathia na mbere na ni kiuria kiega ndiraigua kiuria gicini no na ningi ona ukiuria kiugo gikiuragia ri ndiraigua ta mundu gwitwo Kinothia roiga atiriri maundu mau mothe matarekagwo Rigathi wa Gachagua thirikari-ini ri tondu matirekwo ono imite ri tiwe urangirathia meko koguo ni ari na kihoto gia guikara kou thirikari-ini na aria angi matararuta wira makaumanira ngoro ni makoima no atakiri na ngari ya guthie kuwa ri ni lift yahetwo riu arerwo ni mwene atiriri giti kiu ikarire ri ni kia badi eherera ni kia Kidiki angirekirie atia na ngari yake Mount Kenya gutiri mundu wathurirwo na UDA ono umwe iyo ni bathi yokire Wairu muigira Kinothia igira Gicini igira igathia nginya muthitu wa Ndeiri mwene yakura ari andu moka haha maenda kunjikire atu maguru na maguta ko tangikiuma ikangarire ndume na ndukoime na nguo ume winjaga atiriri Gicini Gachagua nega korwo na uge wa andu aria magathurwo 2027 guku kirima-ini. Very good. Kiuria kiu ni kina bata muno kunyitirira kuu kwa andu miaka 3 ri Ruto ekire campaign miaka 4 President Ruto ekire campaign miaka 4 eko thirikari-ini athi mausabit akoreterirwo ni macibu na county commissioner kuria athige thirikari na athi na ngari cia thirikari-ini ungirora kuma Gachagua ahagurwo ri arathiaga na MP 10 othe akoya Murang'a akoya Kiambu akoya Nyandarua magathi mucemanio no ni aronire ga strategy kangi riu kuria arathie niku arathi namo na mundu waku taru gate kadogo muki kauga samatari mari na etagwo atia na methu Senator Methu athie thikera raponi ri agathi na senator wa Kajiado na ti oru ndioga na oru na agathi na MP wa Kajiado tondu ona andu acio kumakururia ri ni resources na mundu enja wa thirikari nena macira ma kuhagurwo riu uranjuria atiriri tondu Messi ni mu niguo thibitari ni agacoka kiharo wiki igiri no ngwirire ndiuwi tu thabari ya miaka 3 giciaca utakorwo wina kamacini mucie na marathathi na marangi ga guthondeka mbeca ni nditu muno na
guku gwitu Mount Kenya ri andu aingi ti a siasa andu aingi ni akwirutira wira akahua a macani a thukuma mendete kwirutira wira kinya kunya ndarwo ni ambuga ahota kuriganira ariganirire oguo ukiona tugithie history mukore jamu-ini ya Thika Road tondu maundu ni marathi makirituhaga 2027 ni kindu kingi o giothe na turoiga atiriri nigetha tukanyitana ri tutikwenda kuruta candidates niguo na mundu wa form kiama tumurumirire ri we ndangirugama reke twambe tuge uria ari kwika atia kuhana fibe no kunjiraga ikuo ri ni rutumo no thikiririe ni ndumo ciatukite tiga caguo ratuma andu maribeo acha ni gukarokire ayurite kinya thura kunjuire riu no cio ire areka uguo andu makamwira core reke tukurute thuraku no matire na mwihoko wake turenda ndeto atwiri atiriri ku irima ri kurahanaga atia no tutimuigite hau ati tukamutua mutongoria no ni atutongoretie kimarakara riu bwana kuri kingi ya thuraku riu gwako etagwo king na queen wa gutongoria kuria thuraku ireka atia na no cirire o ciothe niguo ndakwira ithuĩ ti mwĩhoko twĩ naguo wa siasa tondu mundu uria uratongoria ri na kwiragwo ni mugiko atiriri ingithua ndongoria itikinyaraga nyeki itikinyaraga nyeki mundu uria itangienda kuira tu kirauni giake ki mutwe ni deputy president no no akorwo akirite na ringi andu ni maikaraga uguo makoiga kende toirare na taru ungithi guthima uririri Kindiki ndakairwo ati ni ndoi kwaria ngaki ati ni mukuhi ungithi ta ni urithi kuria kwendagio mariri guku barabara-ini uraihu uriri no igana-ine ni urona uriri mukuhi mariri mothe ni maigana uriri wa mundu mugima no umwe wa mundu mugima koguo ona Kindiki ri ndungiuga ati ahana atarie tari kwa example ya Tanzania ri Mafuguri ahuruka ri kwaninire thiku icio gutaramenyeka nu netwe utariwe kenothia no icuru nzuru tutiamoi ona tutiamenyaga nu riu ona Kindiki ndakairwo tunu wigite-ini ne thirikari-ini na ndona ni ajia mibango yo na ari o kaundu oi we ari o kaundu oi ndukamugirire uguo uge hatire kaundu oi ati mutue kirimu ona noni arutwo agithie kuria airport ira ni ekwiyumia na makahurwo mbica na ndekwaria muno ni uria ciaritwo na ndu ithuĩ tuciaritwo twarie nake riu agoka na kamubango kangi no athia akiendagwo ni andu ni kwende tarikia hau ndaigua to gukite akorwo jothe witu uria ugatwikire irio makuni uria ugatwikire na dhahabu tondu uyu wiho turoiga ri uyu ni wa gutucokaniria tuge tu ni oi kuria gutikaragwo wega gutirari na thayu no ngikona mutumia matiganite na muthuri ri matitiganaga rucini ruu matiganite miaka iri ni waro munene no ningiri mundu gwitwo Kiruthia ri Professor Kindiki ni ekwendeka ona gugituika tariwe wanyitire moko niguo regathi ekirwo gito gwiciria Professor Kindiki ni arari kuria Embu muthenya wa Kiumia na ndigwiciria arikia no tukionaga ateti aitu marikia akorwo ni githomo ona akiuma hau nja gukora kimumu kia andu kimwetereire makamwira maririe na ndigwiciria na professor ni ariirie andu arikirie o guthoma na agicoka mucii ningi ihinda riria professor arokire ri gwiciria professor arokaga riu ahane tariwe wa replace Kindiki thiini wa Mount Kenya na andu a Mount Kenya mangiari excited na makene ni kuona professor ari haha ndigwiciria ningi ni harari na batongi wa President Ruto gukorwo ningi agithie gucaria president wa hau kabere Uhuru wa Kenyatta aikorwo ni maraiguite
Professor Kindiki sufficient gukorwo ikarire hau na gukorwo agitwarithia na agitongoria agikorwo ni uhoro wa kwendekithia thirikari ya Kenya Kwanza guku kirima gwiciria koguo nao hihi gwiciria ni maraigua heno hinju thiini wa mutindikire wa maundu wa Professor Kindiki na ndigukimwira oguo twakirwo gutiri mundu ukiiragwo tondu niwe ukiri hau no ndigwiciria ari wika ni onanitie so far ndigwiciria ni onanitie capacity ya gukorwo akimobilize kirima giothe na gugitongoria na gukionereria njira iria gikugerera koguo ari na wira wa gukiruta thiini wa kirima ndiwe kiria egwikira andu a kirima kaingi na kaingi andu a kirima ni mendete andu meonanagia ucamba na kwihanda na nikio wonire nginya thutha wa Uhuru hindi iria akorwo na thitango cia kuria ICC andu a kirima hihi makiona uyu ka ehandite wega na makiona hihi kai nginya araigirirwo maundu na makiona tari muteteri tari mundu warugamire agitetera kirima gigiothe na koguo makimunengereria manto ya gukorwo ari muthamaki wao koguo Professor Kindiki ni akiri na hena ku prove arendwo prove ona nie no hote kuruirira andu akiri mahe maundu makoragwo me passionate namo thiini wa mugaire wa kigina thiini wa kurehe maendeleo agiko Professor Kindiki ni ekuonania no hote kureguciria andu akiri makeki yao ya gibururi amarehere maendeleo akorwo akimaheithia appointment thiini wa thirikari akorwo akimarehera na akirikiriria mitaratara ya barabara ciao ici kwamite na miradi iria ingi ya githirika hihi andu akirima no mamuone no kwa ihinda riri ndigwiciria kirima ni kimuyukitie muno hau no ni gwenda gucoka ngwire atiriri muthie na mbere tu mukiga ODM ikaga na ndi akwirire ithiuka mathiko kwanyu ngore mutekurira ni ndingirira no ingikora mukirira ni ngumuriri ODM turakoria mauti Kenya ma MP makiuga Gachagua impeachwo turamajoina ithui turarutire mauti Kenya thiini wa UDA na wiki iji andu maingirite na miaka 6 turamurutire na wiki igiri UDA Gachagua riri aroimire ri andu mauti Kenya ni marararire UDA mararokire kuma ona njigua ma MP matihota guthi kuria gicagi ni uria moimirite ona Kawanjiku tutirigaine ni MP no first born ni mubunge wakwa tikuga ndiwe no first born wa UDA na riu ni raigua ndari na igweta koguo ri ha ni ndirona kamutino ha mbere ati andu he kiria metereire no igwe twina ciama 36 riu reke tuge cigukinya 40 no riu ri ti kiama kiroragwo ta riu Raila ngiuma thabari athiite no imana birthday yake umuthi ya 8 years happy birthday baba angicoka oige ODM ni athira ona niguga ni athira ajire riu ri tugufomu kiama kaingi ka tuguthie Jubilee no guthie tungithie ki ona Kalonzo agiuma Wiper andu aikamba no marare Wiper kiama ni mutongoria ndiwe kahu awairi mundo nanyita kiama ni mutongoria ti uroke ati uthie kwa register of political parties ugere ure ndaigua tari ni ndumirirwo ni andu ndirakwira njetereire na maitho meri ngahingura ngoro nyone translation iyo ya Gachagua ikiuma FIFA ime FIFA ithi mwena uriku ithi mwena uria na uria ndoigite haha ni ndakwirite ni ndirona tari impeachment rebellion ni andu marakarire murutire uria ki Gachagua rutire na we ni ukiwi agire gucoka tha 8 senate agithie na ngari ciake ciothe na security thibitari na cikiyirwo atekumenya ahingura ndirisha akiona no ati no gatuthi gokite kurwa murwaru hau riu ona ndungikena ni twarakaririo ni uhoro ucio waku mwika matharau
na ni ona ndathire kurwo ni minister wa health ona gutire mundu wa thirikari wa thire ona umwe kana ndio wa Kareni nditiguo andu ni marakarire na marakara macio mangithieto no marakara matigituraga marakara macio magenjira ri ni tukugia na mwerekero ungi onake no ige atiriri da support Kalonzo kana da support Natembeya kana o mundu uri oguka no ni turenda kuona kaundu kau kamo gikuyu thutha wa Gachagua ri akiuga atiriri ndi murumiriri wau hau tutikinyite hau ndi murumiriri wa Gachagua agathi Mombatha amomborize kiama ndarenda kama umenye kaba gwena kiama Mwangi wa Iria na kiama Kinyanjui na kiama Nderitu Mũrĩithi na kiama Kĩũnjũri na kiama matikurie na kiama ititarikaga ciahanire ngari ni uria cingi bauti Kenya gwĩ ciama nyingĩ muno korono tugie atiriri kiama kimwe tawe cigo Kuria aragwetire Moses Kuria aroiga atiriri nima nĩ tuona no tucokire Jubilee na tugie na BBI o mĩario yarĩtio nu ni former president koguo ni taramu cokerera tu ni arona haha ri weigaga inyue ngoka haria kurwa miti iria yahanda ngimwira mutigane na nie ni kahinda kau ni gakinyite tundu arora kindu ta Hasura Fund yajitie na 8 billion itigitwo ici itigitwo mundu akombaga Hasura Fund yathimbucire akariha nyama nayo tu ni gwicokia message yau ti ati ni kindu kingi guteithia no aigua uria egwite na yari flagship nyumba ici ciakagwo ingi ciena guku rukuma ndungiuma gwaku ukahije ngoroba 6 ati wina nyumba no uria moigite no ti ni ndiroiga merega kwandika marandikite ngatheti-ini ya last week ati nyumba icio ni hindi 1,100 niki kingigiria mundu athiaga ikare rukuma ngoroba atiriri tuciakirwo andu akuru itu ri akuru marithaite ri mwarimu no atige kanyumba akite hau akahaije ngoroba thiku 3 tondu gutikire lift na umenye kinya gutiri nyumba icio ni njake ni nyuma na haha mukuru ndakora ciake icio ngiakurikwo kurika ciake kurika athungu ni mona huri udi Kenya tu gutiri kundu itakitwo cingiakurika ingikorwo ihathara nene muno tondu ucio itirarehere a Kenya irio metha-ini tondu nyumba riu ndigekagwo ni andu aingi kwĩ macini cia rangi andu a plasta me hau ti aingi muno guo atwiragwo ati nyumba imwe yandikite 20 ona ndingikinyia andu 200 by the way koguo ri priority ya thirikari ino ri ni urire andu amekite kigerio ati makorio ndege maguta mekeragirwo na haria thutha irumagirio kumbe ni kigerio maire matonya ona ndire ya ruruma ona mathire mamikira maguta maimutigia ugu athuri ona twacokereria thutha ndagika nini no tugukorwo na ihinda ria kurania atiriri mundu gwitwo Hoswell na mundu gwitwo Gicini thirikari iria irathana ri iri na ambunge aria mathiete thino aria maingiraga matura-ini ma gwitu no ambunge acio matironwo ruheni ni muingi uyu ukamukira motungata atia ukamukira ri agikorwo ndukureka atongoria ao maingire thini wa matura na ningi raini-ini cia kura gutire kana ona kamwe no ngakaria gakue gakoragwo keho andu aya toni ithuĩ twathurire ri kai ya gwithurira yagire gorwe macio nĩ twacokereria This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back-to-school basket. For only 1,823 shillings, badala ya 2,175 shillings, you get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250-gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 200
210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this time. It's super simple. Dial *487*5#, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quick Mart near you. Citizen to the home of discount. Aikari agakoe nginya gĩkoe gatito nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ Mucia Njũng'wa tũterete, ongerera tawa maguta, Ndeto TV rĩu njera. Rĩu citigarĩte ndagĩka 14 mbere ya tũiguĩte mbere ya thaa thita cia ũtukũ, mbere ya twamũkĩrĩte mũndũ gwĩtwo Cohi wa Ithabethi thĩinĩ wa tabarĩra ya Aracũria. No mbere ĩno twĩna mũndũ gwĩtwo Hosea Kĩnuthia, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti, na ningĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Mũngai wa Gĩcini, etagwo Gĩcini wa ODM kũrĩa matũũra-inĩ wa kuma kũrĩa itũũra rĩa Ngeca. O erĩ twĩ thĩinĩ wa ndereti nao ya kĩrĩa hihi kĩngĩkorwo gĩatwarĩrĩirie mũingĩ gũkinya kumena thirikari ya Kenya Kwanza na mumenere ũrĩa mũingĩ ũmenete thirikari ĩno. Na tatwĩre atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Hosea, ndĩkũgĩte mathĩna maingĩ mũno gatagatĩ-inĩ wa bũrũri. Nĩ ndĩrathomaga riboti ĩmwe ĩrauga atĩ andũ matanyihĩire 80 nĩ manyitĩtwo mĩgwate kwambĩrĩria mweri wa June nginya rĩu haha tũrĩ June ya mwaka ũcio tũraninire. Ũcio nĩ mweri wa 6, koguo tũraria ũhoro wa mĩeri 6 mĩgima. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 mĩthiru, andũ makĩria ma 80 nĩ manyitĩtwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. Tũtanaingĩra ũriku-inĩ wa mĩgwate rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte Mũkenya agarũrũke na njĩra nene ũguo? Gwakinya nĩ kũhũthĩra rũrenda, gwakinya atĩ nĩ irumi, kũnyenya na kũraria ũmwe na ũrĩa ũngĩ, kana hihi Mũkenya akĩraria mũteti kana mũtongoria hihi mũthure handũ. Nĩkĩ gĩtwarĩrĩirie mũtugo ũcio mũgeni gũkũ Kenya? Mũtugo ũcio ti mũgeni ona hanini. Ngwĩciria andũ nĩ makoretwo magĩka maũndũ matiganĩte. Twanakorwo na ibindi ciĩtagwo ridiculous, iria ciarehaga ikarehe mũndũ akaimitĩtwo na maũndũ marĩa ekaga na andũ magatheka magakorwo mena relief. Gwĩciria ona twĩ andũ aingĩ mũno, he mũndũ ũrĩigua matũũra-inĩ gwĩciria kwanja mũgambo wa mũtongoria wa Gĩcini nĩ wendetwo mũno wa Raila Odinga, tondũ nĩ akĩrĩ mũgambo wa mwanya mũno na mwarĩrie wa mwanya mũno. Ukaigua andũ aingĩ makĩgeria kũ-imitate ũrĩa aragia na makageria gwĩtua take na gũthaka ngerekano na njĩra ĩyo. Kwanakorwo na ibindi ingĩ ciũkaga ciĩtagwo Red Corner kana XYZ, iria cirarehe ikageria gũthondeka mũtongoria ũcio na agakorwo agĩtarĩria maũndũ na ndeto cia mũthemba ũcio. Na ti ũhoro wa kĩambi atĩ ona hĩndĩ ĩno nĩ ũkũririkana ona rĩu ũhoro ũcio wagĩũka waingĩra thĩinĩ wa mitandao mũno rĩu kwanja, tondũ nĩ gũkĩte ũhoro ũrĩa twĩtaga AI, atĩ mũndũ nĩ ekũhota kuoya mũndũ na kĩrĩa areciria mũndũ ũcio angĩkorwo akiuga, kana kĩrĩa arecirĩria mũndũ ũcio angĩkorwo agĩka mahinda maya, agathondeka kathauti kana gathenema karonania ũhoro ũcio. Koguo mitandao nĩ yũkĩte ũguo, na tũgagĩkorwo ningĩ tũrĩ na katiba ya bũrũri wa Kenya ĩrĩa ĩrahe andũ democracy na wĩyathi wa mũndũ gũkorwo akĩaria maũndũ marĩa areciria na maũndũ marĩa ekuona magĩrĩire gũkorwo akĩaria. Hihi rĩmwe nĩ kũragĩthiĩ ũguo ũgakĩigua nĩ kwagĩa na mũndũ hihi wakĩheana ndeto citarĩ cia ma, acituĩte tarĩ cia ma,
na nĩ tondũ social media hihi nĩ yagĩte gũkorwo ĩ very well regulated na mũndũ wothe no post content ĩrĩa yothe angĩcirĩrĩria. No ngakiuga atĩrĩrĩ, Njũgũna, ona kũngĩgĩkinya nĩ gwakinya handũ he mũndũ wagĩkĩra mĩhaka ya wĩyathi, mĩhaka ya freedom ya speech, ya freedom ya expression na ya freedom ya kũhũthĩra nenda ici rĩ, kũngĩkinya handũ gũtuĩke mũndũ nĩ akĩra mĩhaka ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mawatho maitũ ma gũkorwo makĩdeal na maũndũ macio. Mũndũ no athitangwo, andũ manathitangwo, magathitangĩrwo kũruma atongoria kana kwa kũheana ndeto cia maheni na cia mũhuhu na mislead the public. Andũ manathitangwo ona mbere ĩyo na makoerwo makinya ma kĩwatho. Rĩu rĩrĩa gũkĩte ũhoro atĩ nĩ kũroka ũhoro ũcio wa andũ gũkorwo magĩkorwo na maũndũ ma abduction, I think that is on the extreme. It is very irresponsible na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno. That is not what a responsible government should do. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na recourse cia kĩwatho iria ciagĩrĩirwo gũkorwo. No njuge atĩrĩrĩ, space ĩyo ya social media nĩkuo maũndũ maingĩ mũno monekanĩte ma thirikari. Space ĩno yetagwo social media nĩkuo gwekirwo mobilization ya andũ kumũrũrũka gũthiĩ kũrũrũngana kũrũa na kĩndũ twetaga finance bill 2024. Space ĩno ya social media ona noho ũhoro wa mĩtaratara ĩrĩa rekagwo ya Adani yaibũkanirio social media na andũ magĩtuĩka mobilized thĩinĩ wa social media. Koguo na magĩkorwo magĩbinga ũhoro ũcio na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka very successful, ona deal ĩyo ya Adani ĩgĩtuĩka ya gũteanĩrio na kweherio, tondũ andũ a Kenya nĩ mona kwĩna maũndũ marĩ ma gũkungio, maũndũ matarĩ na waragania na magĩbinga ũhoro ũcio. Ngeciria atĩrĩrĩ, social media no ĩthire yatuĩka very powerful, yatuĩka very powerful mũno gwĩka oversight na kũrora thirikari na kũmobilize andũ gũkorwo magĩka kĩndũ gĩtwĩtaga citizen action kana public participation. Nĩ ĩtuĩkĩte a very strong tool ya public participation, na ngeciria he mũndũ wĩikarĩte thĩ handũ ageciria kũregulate social media no, na njĩra hihi ya kũmĩregulate ageciria nĩ gwĩkĩra andũ guoya, nĩgetha andũ matige kwaria meciria mao, andũ matige maũndũ marĩa maraigua na maũndũ marĩa marona matige gũkorwo makĩmatangatha thĩinĩ wa social media. But I think strategy ya kũgeria kũrũa na social media, it is too late. Ũndũ ũyũ nĩ wĩ thĩ yothe, ũndũ ũyũ hatirĩ handũ ũtakinyĩte. Koguo what should be done nĩ to embrace social media as a channel for people gũkorwo magĩka public participation, gũkorwo makĩaranĩria na tũgerie hihi aikohe kĩndũ kĩngĩkorwo nĩ ũhoro wa maheni kana nĩ ũhoro wa gũthũkĩria andũ marĩtwa, tũhũthĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya watho gwetha recourse. Atĩrĩrĩ Gĩcini, ambunge tondũ nĩ maroneka makĩhingĩrĩrio mũno kũinũka matũra ma kwao rĩ, na hihi mainũka matũra ma kwao magatũngio, mbugĩrĩrio na mbũkĩrĩra na irumi cirĩ na mahubarĩ, magatungatĩra andũ ao rĩ, kaĩ mbere maramatungatagĩra toka wega matiramatungatagira? Kwanyu mũtiratungatĩrwo nĩ mũmbunge naki? Atĩrĩrĩ, nĩwe ũngĩnjĩra. Gũtirĩ, tondũ rĩu rĩ ũigũ wa bũrũri ũyũ wathagwo nĩ indo igĩrĩ, thirĩ wa bũrũri nginya we Hoswell Motire mũmbunge wanyu ndĩramũtungatĩra ahana wa Gĩcini. Okay, Gĩcini wa mbere gũtungata kwa mũingĩ rĩ, kwa MP rĩ, ti atĩ ngari ya borithi yathiũrũrũka kwanyu security nĩ mũmbunge. Mũmbunge nĩ oversight ingĩ na ingĩ cia maheni, tũu aingĩ ao nĩ mĩkora, nĩo marathire maingatagwo nĩ rĩrĩ nĩ gũthi kuga finance bill nĩ njega na mũingĩ ũroiga ti njega, magathi gũsupport Gachagua ikio nja, na andũ matirenda Gachagua eke atĩa, maraikio nje, mararegwo kũrĩa matũra-inĩ nĩ mĩtugo yao. Nĩwanyita, nĩ ta mwana athiĩte boarding, mweri ũyũ agoka nĩ arahũrire mwana ũngĩ
mweri ucio ungi agoka ni airaire jacket ya mwana engi niguo mahana koguo ni mararegwo ni maundu maria marathi gwika matarendwo ni muingi na ndukariganirwo mumbunge athiaga thiini wa parliament athuritwo ni muingi akaurugamirire maundu maria marenda no ugacoka ukarora he handu twihithirwo na tutire turona February ino ri niguo thirikari ino igukinyia miaka 2.5 na rikoro ile ya MP ni ya miaka 2.5 nikio honaga gutari IBC umenye ni kuri matari magi ya MP ni kuri kundu gukuitwo ni kuri kundu gukoretwo na ithurano ikaniurifyo ni igoti ithurano cia MCA gutiri kundu gwikitwo ithurano miaka iyo 2.5 ni he maundu marathi kuingata Gachagua kana kuitukia finance bill no arora mweno uyu ngiri matireka uria kwagirire riu he mubunge wiriga kunjira atiriri ati omoragia atiriri kuagusha ama kupitisha akoya bahasha riu ona ndoi nikiapitisha kana nikiagusha koguo ri matura-ini ri uria tureterera mubunge oke oigeri kana ekeri ndarahota na ni uraigua ha hena murigo wiho wa mathiri kinya ma county noiguo ni kuri andu aingi muno makuite ni undu wa mathiri marihwo mbeca nyingi muno ni counties koguo ri mubunge ni araga chance ona imwe ya guthi kuria mathiko-ini ya guthi uhiki-ini kuga thirikari uria ikite wega miaka ino tukugaga iri ya thirikari ri gwiciria ungimaritio mahe 2 to 3% noguo mekite ki tondu ona undu uria tari maratutigire na maratuheriria nyamu yetagwo Linda Mama niguo riu mena Linda ng'ombe ati ng'ombe ni ituikite ciena bata gukira andu ati ni cio irarihio na no ndiari handirera atiriri ndera wa Wairimu ati gutiri mumathai uria wakua ni kurumirira ng'ombe ni ndirogite uguo iyo ti priority tari gwaku ri ungirwo mwana ni murwaru homa ri niwe ndungirega guthina ndawa no agikorwo ni ukwirwo ni murwaru no gathina ndawa ri ni uramanage gwaku wega kana ukirwo ukana nyama ugoka nayo tondu ringi ni ubangite mubango thirikari ino iretia kiria gitagirire tenu ona marutire NHIF nyamu nyamu iretwo sharucini ndanyanya getwo chief hwaini taifa ndiramenya ni taifa ki koguo bururi uyu ri he handu urite na kuruta bururi uyu na hau urite ucoke wa Wairimu ti kaundu kanini na nikio rona riu ma MP maya mararega guthie ri tu ni maramenya kiama kiu mongite na kio ri matigacoka na kio ringi na umenye oguo matongoranitie umenye ofisi ya Nyeri ya hingurirwo ni president we mwenyewe ni uririkanaga ya UDA niwe wahingurire riu no athia kamihingure nagicoka nuona nake MP wa kuria Mathirari nake nda supportaga deputy president no menye mundu atoimite na mbutu gwake mbutu imunyitirire niguo hakoragwo na thi hakora ukaigwa wina hiya ni supportetwo ni andu akwanyu niguo ndireciria atiriri mubira wa Thirari iharo iria itairigitwo ri andu othe mato baru ni mathina mahanainie one na mundu nigetha twire atiriri kuri uruimite kuhana na ni atio gitwe agitwira kahora riu andu amaranyithitwo migwate ri ni aroigite mahithitwo nyumbana na ni nganio mahithite riu we turamuhuthira tariri turamuhuthira ta muthigari ta wocimeni uria muranyu magaria na gatoci wakinya githe to gwikinya ukinyaga agacoka riu rigathi hana wocimeni acio atoci cio tukukiuma na hau nduka-ini ukerwo umagario riria urona utheri uria ri ndugetikira gucoka ki gucoka nduma-ini tondu nduma ino ri ikonainie nake ni wotu kwihana wocimeni na ona utheri ucio ri turenda ri ni utheri wa Ngai na ni kindu kiria ndirahoya muno ngoro-ini yakwa na manama reke ngwire Jose wa Wairimu gutiri kindu gi bata ta thayu
kuria Liberia riria kwagire bara ri kwari ciana thigari child soldiers makuaga mĩcinga magakora nduka makona display ya nduka makoraga icicio na mĩcinga makoya ndori mathiaga kĩndũ gĩkĩ tondũ nĩ ciana